kanitha witũ kanitha witũ na athĩnjĩri Ngai, inyuĩ mũtwendete, inyuĩ mũtũhoyagĩra, Mwathani witũ arogocwo. Rĩrĩa Mwathani witũ arogocwo, Mwathani witũ arogocwo. Nĩngwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtwenda Bishop Isaac, mũgatwenda oro ũguo na mũgatũnyita o ũrĩa tũrĩ, tondũ tiga nĩ inyuĩ muoyaga moko manyu na igũrũ, tũtingĩhotaga kũrũgama mbere yanyu, no nĩ tondũ nĩ mũtwendete. Ngai witũ aromũrathime. Amen. Tuge atĩrĩrĩ, nĩ gũkĩte mũthamaki ũtwendete na akenda kũrinwo, na tondũ mwenjeta njokie ngatho, niĩ no nyambe hoe andũ aya othe, tondũ nĩ ndĩrona ici ciothe nĩ TV cia online kũrĩa atungatĩri mararumĩrwo. Niĩ no nyambe hoe handũ ha gũtũrumĩra atungatĩri aitũ, rumai rekei ngue mũrigo wanyu, tondũ na inyuĩ nĩ mũkuaga itũ. Hoe mũno na ndamũthaitha, handũ ha gũtũrumĩra mũthuri ta ũyũ tũtĩĩte mũno. Andũ a Catholic matirĩ makena Pope agĩtwo ciugo, kana tiguo? Andũ a Catholic ũngĩenda kũmenya acirika ao matirĩ makena mangĩigua atongoria ao magĩprofile magĩtwo ciugo, na nĩ kwenda kũmwĩra atungatĩri aitũ, inyuĩ mũtirĩ ngui, inyuĩ mũtirĩ mbũri, inyuĩ mũtirĩ maũndũ macio mothe mũretwo nĩ ciana cianyu. No nĩ wega mũmenye kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩageka atĩa. Tũke ndĩmwĩre kiugo gĩkĩ, niĩ na nĩ wega nderie haha, nĩ twega nderie. Gĩthomo gĩkĩ gĩkagwo o mwaka o mwaka, ĩtiguo-ĩ. Twarĩkia haha nĩ ngwĩra andũ aya na nĩ ngũmwĩkĩrĩra video ya 2017 gĩthomo kĩrĩa twekĩire Nyayo Stadium twĩna mũthamaki Uhuru. Githĩ mũtirandirikana? Twĩna video cia 2016 hĩndĩ ĩrĩa twendete mũthamaki o ũyũ. Twĩna video cia 2024 hĩndĩ ĩrĩa twetire mũthamaki witũ wa bũrũri na ũrĩa warĩ former Deputy President Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa Naikuru. Githĩ mũtirandirikana? Nĩ inyuĩ ti inyuĩ mwamahoire, mũkĩmahoera mwarĩ ũru, mũkĩmahoera mwarĩ na nda cianyu, nĩ nda cianyu cia mũtwarĩte Naikuru. Niĩ nĩ kwenda kwĩra former Deputy President, with all due respect, ndakũthaitha na gĩtĩo, angĩkorwo mabiũ nĩ ũtũthũire ndũgatũmenere atungatĩri aitũ. Ithuĩ nĩ tũmwendete, ithuĩ nĩ tũmũtĩĩte o ũrĩa mũrĩ, kana mũthiaga ngũrũ tũmwendete ũguo, kana mũtigeithanagia tũmwendete ũguo. Reverend Samuel, na njuge kiugo gĩkĩ, ira tũtinathiĩ